Kwa ihinda rirorete mieri itatu riu ino nio mihango iria aikari a itura ria Kahuho wodi-ini ya Maela makoretwo magitabania o muthenya niguo kunyitanira na family ya John Mungai hari gwetha mwana wa worire kuri tariki 20 mweri wa kana. Ni kwarukete mbura na twathiaga mugunda ngimera riu tawo ni kwaura inyu mutigotinda tumugithie tawo mutihota guthi kuremera riu inyue hurukai ni na ni ngithie riu gucoka hwaini tugetera mwana ndokire niguo twaigua ni ahetwo wira ni mundu uyu tunyitithitie na no uyu kuria mwana ucio angikorwo amwigite kuma riria mwana ucio orire kinya muthenya wa umuthi tutire twagia na thayo ngoro tutire twakoma toro mwega tuikaraga o tukihaukaga iguru ria mwana ucio ona ciana iria twi nacio cikaraga cina guoya tondu cionaga ta iguka gukorwo to cio ngi uguo arakorirwo. Nyina wa mwanake uyu wa ukuru wa miaka 17 na murutwo wa form 3 thukuru-ini wa Maela Central augite mwana wao aga gucoka mucii thutha wa nduku 4 niguo mahurire riboti ceceni-ini ya borithi. Kuma hindo tutire tuona uteithio no ni magicokire twathie gukiuria niki maturia ithuĩ tuthie twiraia tugire mundu ucio tumatwarire na noguo tuoire ikinya tugikimatwarira. Kumania na hau ni twagicokire gwe tariki 26 mweri wa 6 tukiro ninge tuthi Kongo-ini station ya thirikari noguo twakiingirire ithuĩ hatire uteithio tuonire na tugigicoka magitwira mwanake ni auka gukigiro na ikinyito na ikirekererio. Amemba a family no maugite thutha wa mweri umwe na nuthu niguo kimwana kimwe kiria kionirwo na mwana wa uria muthia kiamatwarire githaka-ini gia Swaga na hau niho nyina onire nguo cia mwana wake itetwo kuu. Na rira ndathira ni ndire bito ndakorire nguo cia mwana wakwa nire ndagoire na ngikiuga kare nguo cia mwana wakwa anjitagira njuke ngire ni ndakiinukire na ngigita andu na magithi magikiona haria nguo cia mwana ciakiri na tugithi tugikihura riboti o indio ona ru maithori tondu ona musivi wa nyina nduyu raima njohero ni kwenyitia musivi ona ndariaga kahona ni undu uria twina mathina ma mwana ucio. Aikari aya marauga githaka giki gikoretwo kiri gitumiro kia njuragano kuona andu mora itura-ini riri nguo iria makoragwo mekirite nocio icokaga kuoneka. Thutha wa gukorwo mambikite mihango itari na umithio ya gucaria irungu kana mwiri wake kwa ihinda rirorete o mieri 3 riu aikari aya maugite no meguthie na mbere na mihango ino nginyagia riria kio kiao gigakorwo na umithio. Handu-ini ha Inooro TV kuma wodi-ini ya Maela Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ritwa riakwa ni Festus Lango.